Uguo cardinal no akorwo ena kihoti gia guthie kuringana na ukuru wake no akorwo ringi hinya wake wa mwiri ni uramugiria kumagara. Cardinals ya macemania ri muthenya wa mbere wona maingira ri ni maguthie magie na ihinda ria mahoya na ihinda riu ria mahoya riarika magacoka makoya mihitwa ni mihitwa ya kuigathiri riu magakinywa muma maigereire guoko kirikaniro-ini na makauga Ngai undeithie njige maundu macio twaria guku no guona guku ndeithiririo ni mwandiko maya matheru mari kiugo magaikara thi riu makambiriria gucuka miti magakiheo mundu kura ciake niguo kurahanikire ira makiheo kura igatarwo andu aya 133 ri tondu aria mabati the minimum number ingiingira season chapel ni 120 uguo ni kuga 120 ri 2/3 ya 120 ni kura 80 koguo uria cardinal uria uguthurwo ri no nginya agie na makiria makura 80 koguo ndikwerite rungi kindu itwanu ono mena +1 taithiro ko project wa Kenya nigetha kweheria riri kweheria kindu itagwo nganja macuka miti rita ria mbere ri na yage kuruta mutongoria uria wage na kura nyingi ri kura icio ithiaga igacinwo igekirwo ka chemical ga gutuma irute ndogo njiru koguo ni kuga atiriri ni kuga ni twaga na makagia na kindu gitagwo hari itagwo ate hari maka guthamana kandika ta kururuma ngoro sa ngoro kurumeria one kurumigwa ni twaga othe-ini kuu na ona gukunja andu magakima andu makiburaga riu makauga at least mathurana twaga mundu that is that grown riu muthenya wa mbere ri niguo turonire na niguo tutaririe haha ri ni ati muthenya wa mbere ni kuri maundu maingi muno magituma ona muthenya wa mbere kwage guthurano ni tondu maundu macio mothe marekwo no matume ringi aitha guthurano kuri gucerere round ya mbere kana ona mage riu muthenya wa ira ri ni umwe wa maundu maria mekagwo moyaga ihinda iraihu koguo kwambiriria guthurana mirango irahingirwo thaa 10:30 riu magikihingwo ni kwambiriria riu gwika atia ni kwambiriria kubanga uria maguthurana riu kiria kiratumira maikare muno ri na kiria gituma maikare muno ri ti cardinal othe maragia Giitaliani na niwe thiini wa season chapel language ira rahuthika ni only Italian na hii kuri document imwe cia Kilatini ni tondu cardinals aya ti othe mararia Giitaliani ri ni maraoire kahinda karaihu ni undu wa kindu gitagwo translations ona utuika gitumi kiu kingi maraheana Vatican iraheanire ni kuga ati kardinali uri rahunjagia ri ni rahunjije kahinda karaihu ona utuika the real reason ri niyo ya kindu gitagwo go translate ya document getha maberia gucuka miti na maragicuka miti rita ria mbere na maraturaga baba mutheru na riu maraingira umuthi na muthenya wa umuthi daika mugwanja iroka niguo makwambiria gucuka miti round ya mbere tondu makwambagiria kindu around 9:30 Kenyan time koguo wona mambiriria kura igitarwo hihi tugie na baba mutheru kana twage na tondu turonire uria guthiaga tungiaga ri riu njeri horo wa possibility ya kugia nake ni twikia kura na cardinal itagwo Jeff niagia na giti cardinal uria uretwo Batista rire kana niwe dean wa college ya cardinals agathie haria akoria Jeff niwe etikira Jeff no auge kana cha auga ri agatwarwo karumu kaigitwo guo already ciao ithondeketwo getagwo na gikuyu kiega kanyumba ka maithori kana na githungu room of tears ni tondu thiini wa history makardinali maingi aria mathuru matuike pope ni undu wa kurituhirwo ni wira ucio na kuona kiria kimbere yao ri aingi ni mathia hau magakirira Ngai makimwira kihinya ndongoria kanitha yaku agathi haria akehumba matonyo arikia kwihumba ri niguo gucoka acoke hari cardinal yangi kahinda kau magathie magacina kura iria cikirio na igekirwo chemical igutuma irute ndogo ya white
no nende yo auga actually hindi auga step number 2 ni aguthie kumugwika matonyo ma baba mutheru agwiko matonyo ma baba mutheru ri agacoka kuria yagiriu nigetha riu kura icinwo tondu na ngengere ciambirie kuhurwo tondu kura na ngengere gatoka white na ngengere ciumanagiria hamwe kumanagia na hau ri cardinal umwe wa aria metagwo lowest ranking cardinals tondu cardinals makao mari level 3 level ya gebere metagwo bishop cardinals acio gemagetwo priest cardinals acio gemagetwo deacon cardinals deacon cardinals no the lowest rank koguo ri mundu uri utongoragia giikaro giki gia guthura na baba mutheru ri ni priest no ginya korwo ari priest cardinal koguo ni the highest rank na highest rank ni muno makiria methiini wa utongoria wa college ya cardinals nake mutangathi ri ni the lowest rank lowest rank ri etagwo cardinal proto deacon ucio niwe uguka haria dirisha-ini twarikia kuona ndogo na ngengere arugame haria ehumbite matonyo ma muthenya ucio na ni matonyo ma red kana purplish aitagwo purplish reddish purple kana gitagaka na gitoyu actually wa bereta na nguici ingi riu auge na kilatini habem papam akauga kuni kuga na ikoya riri ni twagia na baba mutheru agacoka akaheana ritwa riake ria guciarwo na akauga ritwa riria athura kwa muhano ri baba mutheru twari nake ri ritwa riake ria guciarwo ri etagwo Jorge Gregorio akauga ati twagia na baba mutheru witagwo Jorge Gregorio na ni athura ritwa ria muthure Francis wa Assisi koguo turi mwitaga baba mutheru Francis koguo cardinal proto deacon uria uguka umuthi kana rucio ndirici tugia ta popu umuthi kana hi rucio uria uguka ri agwe twagia na baba mutheru witagwo Ng'ania na ni athura ritwa ria muthure Ng'ania riu hau ri baba mutheru akaumira akageithia andu na akamarathima ariu hindio niguo agekira nyamutagwo stole ya utongoria ya uriithi a very special one and a very heavy one agekirwo ya uriithi akimira haria akageithia andu na akamarathima na hau utongoria wake ukambiriria tutanake shesheni hakuhe nawe.